na kuga asanti sana ni guikarania na ithe thiini wa tabarira ya Kimuri ndagitari twanjiririe na ciuria ingi muno. Hello Kimuri, what causes smelly discharge? It comes 2 weeks before my periods at times. Itchy, can it cause infertility? Na kio ciugia kuga hi Mike, nina hii ka bad smell kana kuja alafu kana disappear. Sijikuni joriria ndagitari kana ni normal. Then periods sirauma nyingi muno, but 4 days. I'm now 40 years old. Kiuria kiaga muno na nyambe njuge kiuria ino eta chief complaint kana kiundu kiria gitumaga andu moke kuona ndagitari ni yongererekete muno. Na nyambe njire mundu wothe uratuthikiriria wina abnormal discharge kuga giko kiu kiuma hau njire yo ciari kigikugia no agiro ni gukorwo kiona ndagitari itumi cia gukorwo ci nyingi. One, wata gukorwo ringi generation iria twinayo especially these days ni marahuthira nyamu cietagwo V-wash, ni marahuthira perfumes handu hau, na ni undu woguo ni irathie na mbere gucangira hari kuraga kana gucenjia the environment iria otherwise itagiro ni gukorwo ikigiwo. Number 2, infections. Ni tugire infections ni ikosaga cia either ikorwo ni cia kuonana kimwiri, na thina uria wiho ni atwagirwo ni kumenya ugikorwo na infection vaginal infection ni kiga kigio ciari yage guthondekwo ni haicaga iguru to cervix ni openaga igacanga iguru ikaigira cervix ikaigira nyongo wa mwana, na ni undu woguo uria ndite kugite mbere wona igira hau ni tumago bleed more gukira uria wagirwo ni gukorwo kiura thakame. Number 2, ni tu ina ni turaritie haha horo wa cervical cancer na cervical na tukiaria horo wa HPV. Mutumia wothe rona na kimwiri ni agirwo ni gukorwo agikwo pap smear na kuni undu woguo niguo twincue ndari ringi na ni cancer kana kirathie na mbere na kiga kiu gio ciari. Kiria twagirwo ni gwika ni undu umwe. 1, agikorwo wina discharge irauma hau ona ndagitari, number 1 ndagitari no nginya agwike physical examination na niyo twitaga pelvic examination. Haha ni hari ainsataga speculum akarora cervix yaku uria ikarite, igacoka akawaya part ya discharge igatwarwo lab ika-analyze, na to some extent ni endaga gwikwo culturing niguo tuone niki kirakura hau. Number 2, wona aceka ni aceka kana ringi ni egwika uria ni move the cervix na mihinya ha iguru onekana wina kindu ta cervical motion tenderness, na kiu ni kurora kana hihi nyongo ya mwana no ikorwo hihi involved na kindu giki kia discharge kiroka. No agirwo ni guthondekwo na andu itu matige gwithondeka. He idea iho ati mundu wina discharge agathie pharmacy akoya dawa mainsataga kana ona thi guthondekwo i pharmacy takaheo dawa icio cia coinsas. Discharge yothe ndituragwo undu umwe. Ni andu itu magirwo ni kumenya ni kuri ya yeast, ni kuri no ya bacterial vaginosis, ni kuri ici cia kuona kimwiri ta gonorrhea na chlamydia. So wagirirwo ni kumenywo ni ki kirakora niguo tuguthondeke. Ungionwo ni ndigitari ukorwo 1 discharge no na yathondekwo na ya culture ndirahota guthira, then wagirwo ni gwikwo pap smear tukirore kana hihi hena ini changes iroka cervix iria ingikulead go have cervical cancer. Ni togwo ni gukuria kana ni insataga kindu hau ni twirige andu ni kuhuthira diaphragm, mundu ringi ni arahuthira perfumes is V-wash ici turauga na to some extent tuonete atumia young mareka right andu athoma marahuka nyamu ici twitaga douching. Neno it's not medically dogero ni gukorwo ni guthera marenda kunina munungo as much as megwika. Ni idea iho old in mafurima developed 1980s 1980s ni mathirete ki idea kiu ni maraduci na andu maducaga na andu mini ikoragwo chemicals ingi. I think last time ndathomete horo wa many years ago yari tari acetic acid marahuthira guthambia ni kuruta giko kiu na bacteria iria ciagirirwo ni gukorwo ci hau marathukia environment iyo. Na the problem nayo ni ati wamithukia ni wathoga, so it's an ecosystem by itself. Ndungiingira mutito unine njogu kana unine thia na utige miruthi kuu. These bacteria cikaraga at ecosystem, cikaraga ci balance each other. Weka undu kuthoga bacteria icio nicio discharge ici turona imwe itarathira. So but mundu wothe wina discharge wina ruo akigia kaida ke ka mweri na na kununga ona ndagitari tiga gwithondeka na no nginya wikwo pelvic examination. Na njoo ne ngora kuria bidet
ikara bidet iyo no nege ino ni nere thina wa ni guthukia mutumia yes tondu ni guthambia iyo ri na especially ni uru wa mori bide dikande gitari no amenya ni technology you made na bide ni to some extent atumia memenyerere tondu bide ni some cultural sikiri ho mahothagira na kireka ni mai marauma na pressure na thi magathambia area the problem is magithambia no maikie bacteria iria cie njira ya kioro njira ya uciari na bacteria yaingira hau no cause infection so they have to be careful. Hau atena nyumba iria irage kumaya no nginya hana kigana kabite Kenya bejuge horo wa discharge kidogo nyongere hanini smelly discharge gutire mutimia ona uriku uri reproductive mutimia wothe wanambiria kuona kahinda setwa miaka 11 kana miaka 9 gukinya na kuria kanina kahinda menopause guti mutimia utonaga discharge na timia ingi ni magiagwo ni ndeto ici ati ndina discharge ni mabati gukorwo nayo koguo ni nomo ni abati gukorwo nayo no normal discharge ikaga atiriri ni ya white ni rangi mweru chwa ndana mai turanya ihi rimwe ni hana uguo iri mai macio iri white ta iria rira flow igacoka igatuika gwĩcia hau herirwo nikio ndenda kuga harĩ gĩtagata-inĩ kĩrĩa ciumia igĩrĩ mũndũ atanagĩa kahinda period rĩ harĩ kĩ discharge kiumaga kĩhiana ta kĩmira na no gĩtuĩke kĩ a bit yellow na hĩndĩ ĩyo tondũ nĩrĩo itumbĩ rĩrauma kĩmira kĩu gĩkoragwo kĩrĩ ũngĩkĩrora na microscope ũguo na drumen gikoragwo ta thika highway nyingĩ mũno niguo sperm ire hota gutengera cithiete kurora kwa itumbĩ koguo kiumaga ni medium kiumaga hĩndĩ ya ovulation rĩu hĩndĩ yake discharge kĩu nĩ kĩingĩ kuruga kawaida na hĩndĩ ĩyo mutimia hormone ciake nĩ itumaga anungĩre maũndũ maingĩ mũno koguo mutimia no enungĩre sense yake ya smell ithiaga iguru muno o toria mutimia akoragwo ari agiohanda riu smell ya menungo yes riu kihinda thiko icio igiri ithatu ri kihinda smell yake koragwo ri iguru muno koguo mutimia no akorwo akinungira na ndaranunga koguo ni abati ndakamake ango ni undu ukaga thiko igiri ithatu ugathira ni athia cekwo no ringi ni undu nomo tondu ni kihinda kiu mundu ni enungagira muno no mo discharge yo ri ni kuri kahera kana reke tuge tariri ni wonaga toria ngui riria ciena muruke riu hindi yo mutimia nirio ena muruke koguo riu ona arume no manungire kaundu kau na ona atimia o enyewe ri ni makwinungira kaundu kau ne kumenya kuri no ndwara thiko icio igiri ithatu koguo na mundume sense yake nao ni undu wa kiundu kiu kwina githagathago hormone icio uria icenjetie ri mundume ni akuigua kamuruke na ringi ni macomplainaga ati mundu ni aranunga kihinda-ini kiu no ndanungaga kinungo kiuru anungaga utimia I think udrume kiria mudrume onaga ri mutumia uraubire timia he kaundu acenjagia ngothi riu kau niko mudrume onaga ona kamuruke ora gukeka kamuruke kau ona kedischarge kiu hindio aramenya tondu ni uria matindanagia nake kana o mutumia o wothe no ni uria matindanagia nake tutoci cia guthambia na kuu thiini ri ito twagwa bidet na ki atimia ni matige pio ni gwithukia marethukia douching njiraga andu gutire kindu kibatie kuingira njira ya vagina njira ya uciari kindu kiria kiingiraga no kindu kia mundurume tu gutire kindu kingi ona kiara kia mutimia gitibatie kuingira na hau thiini kurora niki kiri thiini koguo matibatie gwithamba na kuu thiini kana ni mai kana ni thabuni kana niki methambe haha nja wega muno no matigaikie kiara na kuu thiini na matigaikie kindu na kuu thiini ndeto ici cia guikia pressure na kuu mareko bona ndikorio ndamenyeire kwe
Uko kwa jiko ndirakiona. Makoya tampon. Yes. Makame deep thini wa yogurt. Acoka gaikia hau ati yogurt ina bacteria flani eguthi kuraga kirukina na mutikajurie ndamenyeire. Actually that is partly true. How ti maheni mutimia angiko ni oi piu ena yeast ni yeast infection. Yeast infection. Yeast ni kindu kiumaga ta iria ri mata. Discharge ya mutimia ni igagatu na ni ethwaga mutimia ni ethwaga na ni kunungaga ta kugagata. O ta iria riria riu yeast tondu yeast ni wega gatagia indo riu ungiko nayo na kuthie ni kunungaga ta kugagata. So angiko mutimie ena kindu kiu actually no aikie yogurt nake ndagaikie na tampon tondu ti wega angiko ari handu atangikora dawa akuona ri no aikie yogurt na ku gitumi ni ati ndekonina yeast ndithiraga nyambiririe ni gucoka hau ndekonina no ni kuhoreria ni kuhoreria tondu gitumire yeast ciria cire iria-ini riria rigagatu ri yogurt ri na ciria cie mwiri ri ni ciothe ni yeast no cia iria ri cia yogurt ri ni iri hinya kuruga cia mwiri koguo ni ithiaga ikaria cia mwiri igakannibalize koguo mundu angiko ari handu atangihota kuona dawa sorry ni hari kindu kingi tuikagia na ku ni kuri dawa tuikagia na ku cia kuonia yeast no icio ni dawa tuikagia na ku angiko ndari handu angiona dawa icio cia guikia riu no aikie kayogati igakuhoreria no yeast ndihonagwo no aikie kayogati no acoke oke kuri ndagitari no tiikie kayogati icio ni ahona yeast ndihonaga yeast ri mwiri witu ithuothe ona arume ona atimia gutire mundu tari yeast njira ya kioro ithuothe ni tuta yeast njira ya kioro igukwira gwati manyo antibiotics njuke hau ona twakinya atimia makinya gwa kugia period ri mambiria gwikira pad mageka connection ya na thutha na mbere riu yeast cigeka atia cigatamba cikaingira vagina na cigakora kundu kwega muno kou ne matuini kou ni kwega gwikaga kuria kwega riu cire kuingira hau kwa mutimia riu citithiraga ona riria mutimia ataracigua ari onacio irio ho no riu ri hari maundu maria matumaga ciruge githimi mutimia agacigua umwe wacio ni kunywa antibiotic na gitumi ni giki kou thiini kou matuini kuri bacteria icio njega muno citagwo lactobacilli tuhetwo ni mwathani cia kuria tuindo ta tuu tutari hinya muno riu mundu angenywa antibiotic ri ukorwo ringi urari na throat infection antibiotic icio tiwe ngai ati cihuragwo ngai ciguthie kinya cikahura bacteria icio tondu cie mwiri ciraingira thakame ciguthie cikahura bacteria icio cire njira ya uciari cicio cireaga yeast riu nginywa antibiotics ri bacteria icio ihurwo ri riu yeast ni yona mweke igakura mundu akambiria gwithwa akamenya ari nayo andu aria angi so antibiotics andu aria angi magiaga ni andu a cukari ungikorwo cukari waku nduri controlled ni muingi biu riu ni ikuona irio cia kuria narua in fact one of the signs tumenyaga ati mundu hihi na cukari tugithie guthima ri ni guthie kurwa na hau tugakora ma yeast maingi muno yeast ni onekaga uguo na mai ungikia ritho hau ungikia ritho hau irima-ini cia tumuri ihana ta iria ri mata kindu discharge kiuma ta iria ri mata kinungite biu ta kindu kigagatu na mutimia kaingi ni ethwaga so andu a cukari andu maranywa antibiotics mundu wothe ungikorwo immunity yake tondu ihuragwo ni immunity mundu angikorwo immunity yake iri thi whatever reason ni ikwambata tari ungikorwo ari na kihoma kinene kana wina kindu kiraguthinia muno kana hindi ya igeranio andu a university
nĩ ikwambata so kĩndũ gĩothe kĩhũraga immunity na cukari na rĩu antibiotics nĩ ciambataga no ti atĩ rĩrĩa itarĩ ho rĩrĩa ũtaracigua atĩ itirĩ kuo na itigwatanagio yeast itigwatanagio ti sexually transmitted koguo ndũgũthiĩ tarĩu mũndũrũme aume haha acoke oke haha atĩ nĩ ũgũcikua angĩka ũguo na ndethambe in between nĩ agũkuĩra ũrĩa ũngĩ physically no mũndũrũme atarĩ na mũrimũ wa cukari ona ngĩingĩra na kũu tondũ rĩmwe ciumaga ta mũndũ agwĩkĩrĩtwo ngima ria itige gũkũ angiuma ũguo athiĩ thambe na thugume we nĩ ciathira no athuri marĩ mũrimũ wa cukari no manyitwo tondũ rĩu njĩra ya mathugumo rĩ na cukari na nĩ kuona gwa kũingĩra na gĩa kũrĩa kaĩ twĩkĩrie tũgĩcoka tũrore ũhoro wa fibroids nĩ ũrorio mũno na nĩ njũĩ twĩna ngama ĩyo ya fibroids nĩtũgũkorwo tũkĩmĩrora kahinda gatarĩ kũnene in fact no ndĩrona mũndũ akĩũria kana no tũcokere rĩngĩ ũndũ wĩgiĩ relationship ya polycystic ovarian syndrome na diabetes nĩ ndĩrona mũndũ ũrauga tũkorwo tũkĩarĩrĩria ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũratwandĩkĩra SMS na inyuothe mũratwandĩkĩra thĩinĩ wa Facebook nĩ nyingĩ mũno nĩkĩo tũrageria gũcinyitithania tukauga tukona iria irorio ciĩgiĩ ũna nona tukageria gũcinyitithania ciothe rekei twĩkĩrie